na nitwake na muno turi arathime riu tukuina ni kaba kwihoka Ngai tucoke tukimuohore. Thank you and God bless you. Okay. Uriyo korende kinyaga mundu agakorwo ni thina toya kwanjiriria ku akaiga mwihoko kuri andu agakora gutire ungimuteithia akaba mwihoka Ngai ndamenya gũthoro yakwa ĩgĩtiga wĩthumbũraga nĩ maũndũ ngiuga nĩhoke Ngai tondũ korwo ndehoka andũ matihota kũninĩra thĩna wakwa akaba mwihoka Ngai Ngai witũna na mũndũ nĩarĩ hinya atiragĩrĩra andũ maũthĩ magwĩta na iguaga ndarĩ ahoe wakaga gũcokia thĩ mũtugi arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte Ngai nĩamaroraga ndamenya gũthoro yakwa ĩgĩtiga wĩthumbũraga nĩ maũndũ ngiuga nĩhoke Ngai tondũ ona korwo ndehoka andũ matihota kũninĩra thĩna wakwa akaba mwihoka Ngai ona rĩrĩa we wĩna thĩna enda Ngai ũcio nowe mwĩhoko waku wagwĩta nĩiguaga ndarĩ hĩndĩ agagũconora mũheani mũtũhingũrĩri mĩrango Jehova mũheani ndamenya gũthoro yakwa ĩgĩtiga wĩthumbũraga nĩ maũndũ ngiuga nĩhoke Ngai tondũ ona korwo ndehoka andũ matihota kũninĩra thĩna wakwa akaba mwihoka Ngai
Noro FM, Sheshelia Way. Tumekubali. Thank you so much. Muthikiriria na mwiroreri tuthiete wega muno tugithie na mbere na kugoca o undu mwe na guthathaia Ngai witu. Ririkana turi hinga thaa 9 cia rucini na ndagiikia ritho ni ndirona another upcoming. Riu na ngwicirio ne batie gotiga gutwika upcoming tondu ni agiukite kaingi muno na ni ite muno. Mundu gwetwo Rebecca Moses, karibu sana. Thutha ucio mundu gwetwo Monica na akakorwo akihariria. Tende kazi my sister. Kaya kedabu kenyazi ame munyangia na mai iria kihade kikalia inyawa kumira ukauno ukalimu ukagithogo kigamo thina witoni na gone kimera giake oyo tumanga makombe maitikirire owe muthuku thina mutukiniriri muheani wa kimera ikinya kiria kunukia heana
Pois
ciao itingetwĩka ciaku horera wetereire ihinda rĩaku kiugo nĩ twendane na thayũ ũrũme nyambo. Irathimo wakanwa koroniki tutigane nake ciamonyite guoko ni Jehova tutige kurituiria ngimitũrĩre tondũ irathimo ciao itingĩtuĩka ciaku horera wetereire ihinda rĩaku kiugo nĩ twendane na thayũ ũrũme nyambo thayũ ũrũme nyambo. Somos bararia negai tutige kurituiria ngimitũrĩre tondũ irathimo ciao itingĩtuĩka ciaku horera wetereire ihinda rĩaku kiugo nĩ twendane na thayũ ũrũme nyambo. Wow, thank you so much Monique. Thank you. Ũhoro wa Nyĩrĩ? Nyĩrĩ nĩ kwega sana. Umire rũcinĩ woka gũkũ? Nyumire rũcinĩ. Okay. Yeah. Wow, thank you so much. Nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Thank you. Tũgagwĩta na ũgetĩkĩra gũgĩũka. Thank you. Ũrathimwo mũno. Thank you. Tũkĩgeithia andũ maigana ũna. Mwĩroreri wakwa na mũthikĩrĩria tondũ nĩ njũĩtie andũ othe marakĩrorera magĩthikagĩrĩria na kũrĩ nĩ ngũmũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani na wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kamweke gaka ga gũkũheo kamweke gaka ga gũka Inooro na njokerie Wanjikũ wa Gĩtũnga ngatho na management nĩ tondũ wa gũtũhe kamweke kau na nĩ ngwenda kũgeithia kanitha witũ wa Ngangarithia PCA njoke ngeithie Gatutu ya PCA njoke ngeithie aciari akwa marĩ Mahiga na nĩ ndaciaria ngera manjarĩre mũthuri marĩ Uthaya Mũtitũ ngeithie sisters and my brothers mĩena yerĩ o harĩa marĩ maigua ndĩmageithĩtie mũno na twana twakwa I have 3 kids ndamageithia mamenye mamu wao warĩ Inooro nĩ njũĩ nĩ marerorera kũrĩ matarĩ marakoma nĩguo na with me ndĩna my husband na nĩ ndamũgeithia etagwo Lucas Mogo Gĩana mwera guoko. Na nĩ ndakena mũno nĩ gũka gũkũ Wanjikũ. Thank you. God bless you. Asante. God bless you. Na ithuĩ nĩ twakena mũno tondũ wa gũgwĩta na ũgetĩkĩra gũka. Na ngĩgeithia macambĩki makwa mothe arĩa manyitagĩrĩra harĩa marĩ na ndingĩriganĩrwo nĩ kana getagwo Maina. Na nĩkuo ngũthiaga gũkũria tondũ ndĩrakuonire ũtambĩte nako mũno. Ndingĩriganĩrwo nĩ kana getagwo Maina gakũrĩa Tetũ handũ hetagwo Ihwa handũ na hau rũngo ndĩrathite gũkona tondũ wa gũkorwo kaugaga nĩ kanyendete harĩa ini arĩa kendete na gatirĩ kanyonagĩra TV-inĩ so na ndĩraki purpose gũthi gũkona na ndĩrakona na ndĩrakena so Maina na ndamũgeithia harĩa hothe arĩ na Ngai amenyerere mwana ũcio akũrĩa akĩendagwo nĩwe na akĩendagwo nĩ andũ njata yake ĩrũcangarara makĩria. I thank God for him. Wow, thank you so much Kairĩtu na wathiĩ ũtũgeithanĩrie. Thank you. Asante. Thank you very much and God bless you. Tuthiĩte na mbere wega we mũthikĩrĩria na mwĩroreri na rwatha yakwa ndĩrona citigarĩtie tu ndagĩka 10 nĩgetha cihande thaa 4 cia rũcinĩ. Mũndũ gũtwo Pastor Ndegwa Bull thĩinĩ wa studio o ũndũ ũmwe na band yake na nĩ egũka no na kũhana oro ũguo muthenya wa mũthĩ hena upcoming star turetĩte nĩgetha onake aigue rĩu tiga cui rĩngĩ tondũ mũndũ egũka TV-inĩ gacui-inĩ wamba gũthira no nĩ gwakĩgĩa na hitirabu ya mĩtambo nyĩmbo ciake ũkahanda Liam ũkatuũka tũgeithie nĩgetha onawe ũgakĩigua nĩ wagĩũkĩte kwa Inooro nĩ wokĩte TV-inĩ kwerwo atĩa Mwathani arogocwo. Amen. Ũrĩ okuo? Ndĩ okuo wega na thayũ wa Ngai. Kũrĩa PCA zima no tũkĩria kĩ?
PCA Zimmerman tukiritio ni irathimo cia Ngai Niguo. twakiririo kuirirwo ni roho kura ni tuthiomaga ni waiguire na waitu hindi ya njirigite gucera Zimmerman kwari kundu kwega muno kinya atugatire aitu ni maragia na thiomi kinya ni mekemeagira ngoma cigakoma toro aya yes nacio augo ni wega Yes. karibu sana omothe tutikota kuigua nyimbo ciaku hihi na njira ria tungikiendia kuigua nacio yes no nyende gukuhe kanya gaka nigetha onake muthikiririo ratuthikiriria no ratwirorera utuku waku ndugakiuririo ro uguo tuinire kibungo kimwe na chorus nigetha nayo band ya pastor ikorwo kihariria nigetha tuine thina mbere nguinoka ko verse imwe na chorus no coke twire witagwo atia maundu ma muthemba ucio all right aya okay gwenda kuina rwimbo rugaga irathimo cia Ngai itire maithori no muthenya ucio ngi no Ngai na rurike irathimo ciaku Ngai na iregekeno irathimo ciaku Ngai itire maithori wanerathimera inge makono hoti waku ndahoya baba ojigwe odathime onanie ena rungi rugaga Ngai ni rutite kuraya niguo ona ruo tuhutirie ohutia hanini na rutikurika Ngai ni ondutete kuraya ma ogwo niendarie ne hinya waku baba ni ugegetie ngoro ĩno yakwa ndakwambararia igũrũ mũno he gwiciria nikio itarathaka tondu ni nyimbo njega muno no kece wengi ni ndakwirira niugoka na we namba ya mwanake uri gwitwo Josh nigetha wona kesha yakuhiriria ambia kwaria nake nigetha muikirie nigetha macini iri egetikira nyimbo icio tondu ni gagibata gwitikirwo mbere asante wina mundu ngenda kugeithia muno ni aingi andu gukimageithio the ni amwe na amwe reke njuge ngwambiriria na my mom uria uwe murwaru ne gwakwa na amukire ohonio tondu ni njui guku kwa inoro gukoragwo na upako amen njoke ngeithie PCA Zimmerman yajitio ni mutungatiri witu Reverend Gitao na njoke ngeithie Elda wakwa Elda Beth njokere riu family yakwa my two girls my brothers my sisters and also my grandsons wow that is nice and ndona nigukite na murata ndukimugeithio nake imugeithie tu Esther Mwangi oikarite hau kwa inoro ndakugeithia na ngura ni ngwendete tondu ni undiragirira muno asante thank you so much ndiwe ndakwe kanya karaihara hu tondu nuona riu nyimbo ciaku tutina cigua tuthiete na mbere wega Pastor Degwa Bull ukaha ndungata ya Ngai mwathani arogocwo andu kiheke high five mani praise God hatetekagire ni gia kuhaya ati no gwo ndungiretio thina ni kamera twacia utakora urekuo wega muno niguo yes ni twakena tondu ni mwacoka kumuma matuko maingi we tuterigaine ni ngatho muno ni tutekite muno Wanjiko mwina Josh na timu yothe ya Inoro TV na FM ni tukenaga muno ria twoka guku niguo na ona twatukirirwo tutinogaga ni tukenaga tukimuikaragia au tukirirwo ke tuge tukwambitie wega hale wahutia gutukirirwo ni tukenaga andu aria othe thiaga na ndimeraga atiriri ria othe tuona kanya onaga ukagutinda guku niguo ti kawaida gutitindagwo koguo ni tukenaga twoka tukaikaranga tukaigua wega no iguru ria mothe mundu akana horerio microphone ana mana feature ni yake asha they very genuine ni tukenaga muno na tugucokerie ngatho muno asante ino nyende gucokeria ngatho muno Wanjiko witu ni tukwendete ni tutite uria wikaga na
ukarathimwo Amen. tuoka niguo riu mundu takinjwe gwetagwo tu kamera nĩrĩkona wĩ harĩa nĩrakuona Pastor Ndegwa Bull ndi muhonoku Jesu ni mwathani ndugataga na kanitha wa priest ndugatagira kũrĩa itũra rĩa Rũirũ nĩ kũhunjia hunjagia ngeinaga no rutaga mawĩra mangĩ ta ma MC ona mangĩ magwethera ciana ciakwa ma family man na nĩngenagira mwathani ũndũ wa ũhoro ũcio rĩu ngĩũkĩte hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩgetha tũgoce Ngai. Amen. Na ndĩna timu yakwa haha na ngamiona ndĩna timu yakwa nĩ ndakena mũno nĩ kũigua my brother Yes. Pastor Zakayo Yes. tũtinona rĩu njikarire ndahirwo nĩ view sasa ndatahwo nĩ kĩhunjio rĩu ona agĩcomoka rĩ niĩ to gũkĩhoya to kũrimba buna na kũrimba saika rĩu ngakenera Ngai mũno nĩ ũndũ wa gũka gũkũ rĩu tondũ wahota twaina twahota kwa kanya kangĩ gakwaria ndũgĩtũhe namba yaku ya thimũ nĩgetha ũrĩa ũngĩenda gũgwĩta wĩra ũcio wa MC kana ũkahunjia nĩ ndĩ passion kana nĩ nyendete ũtungata wa vijana mũno wa youth koguo nĩ ngenaga na njokerie PCA pipeline ndarĩ kuo nĩ ndathiĩte kuo na ndarĩ kuo another Friday na ndĩbacokerie ngatho mũno Ngai amarathime ũngĩenda kũnyona ũthiĩ Facebook wethe Ndegwa Bull Kenya kana Pastor Ndegwa Bull nĩ ũkũnyona ũngĩthiĩ TikTok no Ndegwa Bull YouTube no Ndegwa Bull na yo namba yakwa ya thimũ ngĩkorwo wĩ hau nĩ 0721 151 743 ũngĩnjarĩria thĩinĩ wa WhatsApp kana ũndũmĩre message nĩ nguona kana ona ũhũrĩre kwĩ mũthenya nĩ nguona Ngai akũrathime na twĩtĩkie mĩciĩ itũ nĩ kũrũgama nĩ gũkenaga nĩ Pastor Mwangi akĩhunjia ona ko ndikũhunjagia mũthenya wa ũmũthĩ rĩ kĩambĩrĩria 21 yugaga atĩrĩrĩ narĩo ihinda rĩa kinya rĩ Ngai akĩrathima Sara o ta ũrĩa eranĩire. Amen. Atĩ ihinda rĩa kinya Ngai akĩrathima Sara o ũrĩa eranĩire na akĩmũhe kana ga kahĩĩ. Rĩu mũndũ aratuga mũthenya wa ũmũthĩ tũkire kũmũmĩrĩria tũkĩgoca kwĩ mũndũ utakomete ha nĩ stress tondũ ararigwo rĩu ona nginya mũthuri ndoyeku kana athire gwetha thitima kana nĩ arĩcoka rĩu nginya akarigwo ũgũrĩcoka gũikare atĩa no ngwĩre ihinda rĩa kinya rĩ Ngai ũcio watũmire Sara atheke ona we no agatũma ũtheke hĩndĩ mũndũ atumanagĩrwo nĩ nduma ũgatumanĩrwo nĩ ya mbeca nĩ ya thitima nĩ ya maũndũ mothe ũkarigwo ũngĩanjia naku no ũngĩkoragwo ũkĩririkana at the back of your mind atĩ ihinda rĩa Ngai rĩa kinya Ngai nĩ wagatũma atheke mũndũ ndateaga kĩrĩgĩro kĩa mũtũrĩre na wona gũkĩgocwo ũkagoca ũkĩmenyaga kwĩhokeka kwa Ngai ũcio nĩ gwa kwĩhokwo mũno gukira gukia kwa rucinĩ waigua mahoya ma prayer and fasting ati to ni tura suspect rucio kuhota kwa gukia ati tukena ni tunyitana na Josh tuhoe muno nigetha rucio gukia no uria mwathani acetire kiuga atiriri ni gurigiaga no tukuna muthenya riu ciiraniro ciake ri tamaka ni cia bata ni cia gwihokeka muno gukira nginya gukia kwa rucinĩ koguo ni kuga kiu akwirĩire no agakuhe koguo tukigoca Ngai ndenda we uikarite thi hau ukire tugoce Ngai hamwe twina hinya muingi muno wa Ngai na Ngai ni aguturathima ndina timu haha ndina mundu gwitwa Maina wa keyboard uyo umite kuria mwena wa Nyandarua mwanake mwega muno na ni maratanairwo na kana na mutumia wake congratulations ne riu ni akĩingĩra keyboard ni yake twina ndungata ya Ngai warua gatarame haha mwe muno ni murata wa Inoro muno na twina ũngĩ wĩtagwo Hezekia haha kana Muhece no rĩrĩa ũngĩmwĩta na twina kairĩtu gaitũ haha nĩ andũ amagegania mũno kau weta kairĩtu nĩ ndaigua nĩ kairĩtu no wega gwĩtheria mbeca ya magegania yes karibuni sana reke ndĩmũtige nĩgetha tũgoce Ngai nĩ tũgoce Ngai tukwambĩrĩria ũguo kahora tuthiĩte nawe ũratũrorera hau ndũgaikare thĩ nĩ tuthiĩ Maina na nĩgetha Ngai witũ atũrathime Kiambĩrĩria
Tugoce Ngai rucini rwa umuthi. Oh, hau ndarĩ ndaikĩtio nĩ ngoma. Ndakaya nĩiguagwo nĩ mũndũ, no we wĩ itho-inĩ ũkĩnjigua. Hau ndarĩ ndaikĩtio nĩ ngoma. Oh, ndakaya nĩiguagwo nĩ mũndũ, no we wĩ itho-inĩ ũkĩnjigua. Koine ũmwe nĩ watũmũrire mwatũka-inĩ. Oh, gũtiarĩ maĩ kana kĩruru. Rũga hanini ũguo. Ai, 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 ai. Arĩa metagĩrĩra Mwathani nĩmahutagia ngoro ya Ngai. Tarora wone Ngai akĩihura mwana, mũndũ mũkũrũ mũthiru hinya. Arĩa othe metagĩrĩra Mwathani nĩmahutagia ngoro ya Ngai. Tarora wone Ngai akĩihura mwana, mũndũ mũkũrũ mũthiru hinya. Ũcio nĩwe njĩtagĩrĩra, na ti mũndũ wanyenanie kana gĩondo agĩkũikia Ngai wakwa. Ũcio nĩwe njĩtagĩrĩra, ũcio nĩwe njĩtagĩrĩra, na ti mũndũ wanyenanie kana gĩondo agĩkũikia Ngai wakwa. Ũcio nĩwe njĩtagĩrĩra. Haya, kila mtu hapa sasa. Haya, ũcio nĩwe twetagĩrĩra. Ona we ũraigua rũcinĩ rwa mũthĩ mwetagĩrĩre. Anake nĩmakorwo nĩ hinya, ona kũnoga nĩmakanoga, no arĩa othe metagĩrĩra Ngai wao ũhoti-inĩ ũrĩmũkagĩrĩra. Nao anake nĩmakorwo nĩ hinya, na kũnoga nĩmakanoga, no arĩa othe metagĩrĩra Ngai wao ũhoti-inĩ ũrĩmũkagĩrĩra. Ũcio nĩwe njĩtagĩrĩra. Ai, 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 na ti mũndũ wanyenanie kana gĩondo agĩkũikia Ngai wakwa. Ũcio nĩwe njĩtagĩrĩra. Ũkarũga hanini ũguo, ndũrũge hanini ũguo. Nĩwaigua waru wa gatara. Mũndũ mũthingu ndangĩriganĩra, ona kĩono tatete mwĩhoko. Nyamũ na mũtĩ ũngĩtemwo nĩ thundũkaga, Ngai ndakariganĩrwo nĩwe. Mũndũ mũthingu ndangĩriganĩra, ai, ai, ona kĩono tatete mwĩhoko. Nyamũ na mũtĩ ũngĩtemwo nĩ thundũkaga, Ngai ndakariganĩrwo nĩwe. Ũcio nĩwe cheza kwa Yesu jamani. Ona wekumusuruge ubani niruge. Cheza kwa Yesu. Haya. Galito. Haya. Tudio. Gai.
Hallelujah.
atia.
Nani
atia Ocio nĩ wetetagĩrĩra no mũraigua andũ athĩka Yeah.
Maruta Vera. Amen. Thank you so much. Joshua Igwasha non-stop. Dakwira ma. Ni back to back. Yerosho ni mwega muno. Hakuitha ikima. Nigo. Makiinaga nere athira. Yes, thank you so much. Reke hi tukigeithio tu salamu tu. Jina onoko ntukugweteirwo rongo tutiraririkana. Twanze ladies first. Yes. Thank you muno. Hamari twajitagwo Miro wa Boy wa Kimani. Tuikaine ta Mirikim demono nyodo ya wa Ngai kuhonokia. Thank you muno Inoro TV na Inoro FM nikutupea hii chance na wasarut sana Sko. I love you so much. Oh, thank you. Geithia andu othe akuria mwena wa Karangatha niko kuria nyumite gwitu mucii. Jesi othe anduthi kuria kwa haraka na kware othe Ngai amarathime muno na aciari akwa me haria mwena wa Karangatha Mbisa Mrs Kimani bari othe akimode na ya mariga othe nijwe me mitambo-ini na Ngai amarathime muno. Amen. Wow, thank you so much. Well, mundane. Yes. Ngai nĩ mwega hingo ciothe. Na kanya gaka nĩ ngũkoya na ihenya ngeithie andũ a mwena wa kũrĩa mami na baba mekũrĩa mwena wa Igĩkĩro oĩkaine ta mũgendi Irũngũ na ũndũ ũrĩa ingiuga ũmũthenya wa ũmũthĩ Wanjikũ wa Gĩtonga nĩ atĩ nĩ ngatho nĩ kũnyitĩra iheo ici na ũndũ ũrĩa ũngĩ ingiuga nĩ atĩ aciari mamenye matiaciarire oro ũguo no nĩ maciarire kĩo handũ bũrũri-inĩ na ũndũ ũcio tũgakĩũkenera mũno. Niĩ njĩtagwo Wari wa Gatarama na andũ a Thĩka na nĩ ngũgeithia mũndũ ũngĩ wĩtagwo Boni na mũtumia wake mwena wa Kisii ndĩkĩmera nĩ wega mũno icio nĩ brother ciakwa na ngeithia macambĩki tondũ macambĩki mangĩriganĩrwo nĩguo ũndũ ũrĩa mũũru mũno na nĩo maratwĩrorera na mũtumia wakwa na twana twakwa nĩ ndamũgeithia mũno makĩria na ndĩmwĩre Inoro nĩ mũciĩ wa Tugina Tana na tĩtagwo kumagwo na
njuge o ringi ni ngatho ni undu wa kanya gaka na Pastor Ndegwa Bull ni undu wa gutwira tuke na bandi ino yake tigetha tugoce na tuge undu ucio ni mwega ndigirigane no kugethia makinya njimo ni andu aria tumanite nao haria background na tugoka tukite uguo mena karugano kanene we kanjigie uguo Ngai witu ni mwega muno no njage kuririkana andu othe no we uri o haria uri igua ugeithitio muno na pastor etagwo pastor mwena wa kuria Gibicoi etagwo Pastor Muiru. Pastor Muiru ni ndakugeithia muno ni tondu kunu ko turarigiririe kigoco Ngai akurathime na amwike maundu mega. Amen. Gatarama ni tondu ni hura gatarama kana no ritwa. Gatarama ni ndakahuraga. Ni tondu haria ndambiriirie wini wakwa andu aria manjui wega. Ni ndekiraga nguo cia ladies na ngekira wifu na ngeka maundu mothe na ni nyindite rwimbo rwitagwo waru. Aya riu ngina rwimbo rwa waru ndacokaga ngorura na gatarama riu ndorura na gatarama ogwo andu makinjita waru ga gatarama na mundu wa mbere kunjita ogwo ari makinja uyu urona haha tondu ni omo ikarugano kau wega na riu Ngai athiite andu arite ogwo na ni ndiracokia ngatho tondu ni ndiramenya Ngai ndarikanitie na ni uguthie kuraihu muraithe witu. Thank you. My brother. Yes. Sema Njitagwo Ezekiel Muraithi. Facebook social media majitaga Muheze. Na nikio tukire guku na ndacokia ngatho muno Wanjiku niguo guku ni rita ringi ria keri. Nice. Na ni njo no tuguka no muguka Ngai guka ni muguka tondu Ngai ebere niguo ana ni ngugeithia mutumia wakwa ekuria mwana wa witeithie etagwo Rebeka Wangui na kana gakwa getagwo Mary Wangeci na mami ajeria ndagukome etagwo Resho Wangui na baba agwetwo David Kanuthu mekuria mwena wa Laikipia ndime ni thengio muno na Ngai amarathime. Amen. Tukinekera my brother haha mtu wa keyboard. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Amen. Hamari twajitako Francis Maina na ndi muhonoki ni nyenda Jesu ni ngugeithia ciari akwa mekure mwena wa Kinangofu Nyandarua na sister kwa eha mwena wa Thika na cousin yakwa eha Kibo na mutumia wakwa mwena wa Githurai ngumutikira ugo wa mwaro mura ikana kauga gakiona video ino kukara cerirwo ni ndageithia kahi gakwa onokorwo no kanini getagwo Samuel Kimani. Wow, thank you. Mwaro murathima. Amen. Pastor tugiturikirie ni gucokeria Ngai ngatho tiguturikiria na mahoya Amen. Tugwita ihinda ringi ni gucokeria Ngai ngatho muno na njuge mwathani ni agiriire ni gutwe hinya ucio. Amen. Njoke gucokeria ngatho cia mwanya Wanjiku mwena DJ Josh ni ora mutunyitaga ugeni guku ni tukenaga na tukaga na ngoro citu ciirutire na tugacokeria Ngai witu ngatho. Njokerie mwirori witu ngatho atangituragira Wanjiku witu andu ani macokaga gututumira message na magatwira ni marathimwo ni riria toka haha Ngai witu marathima na meke wega ona ningi cokerie makinya ngatho ni njamba twendete muno na ni raruta wira mwega na ni turona ni rathie kuraihu muno ari hita cigana hihi tondu na cari cire cingianga muno ni aturorete wega gikundi gike makinya hayo ya mwene nakio twauma guku mbica iria twikiraga reke tuga na ngeithi ni haroneka ta kaundu kangi musirongoreirie mbica turongoreirie mbica to ni atutumagira mbica icio na tugakena tugakiuga na wandu mena mawira ri magakimwitaga magita Joshi haria ri makinya kahura mbica mundu enda mbica no nginya uhariririe mwene umuhake maguta ukamwira uria mwega nigetha mbica yume atuma mbica uka blue tick no nginya umugane muno riu makinya nitu mutamburite haria huria mbica ara magire kuheo ngoga hau makinya riu turutete wira ucio ndigwici hari undu ngiotigarite no mbica gutuma nigucokeria Ngai ngatho unjitikirie ngeithie andu a Ruiru haria ndungatagira kuria Ruiru town njoke ngeithie andu handu hetagwo Masaku timu ndona twinayo ni tuthiaga kuina kuhunjiria andu thoko na tugatwara kigoco giki thoko handu tuthiaga hetagwo Masaku na twirona andu a Ruiru town ni tugukona ku town ni tuguka thoko thiini andu a thoko ni makoretwo magitwira tuke no ithue tuthiaga na roho atarera twitona twititwo tutithiaga no ni turaigua in the spirit ihinda ni ikinyu Ruiru thoko thiini tuguka kebitoro murathima na mwike wega nigetha nyone gwa gucoka unjitikirie ngeithie mutumia wakwa
etagwo Pauline Wanja kuria ni mumutumite akageithie baba witũ haria Kiambu etagwo Mr Shege na twana twakwa tuothe Ngai toro marathima our sisters our brothers othe na ngeithie my father ekundu gwitagwo na Rumoro etagwo Mr Mureithi kana Mr Karengethi ekundu gwitagwo na Rumoro na nitumwendete muno Ngai toro murathima na no mwikawega na ngeithie my bishop etagwo Bishop Dr JJ Gitahi na muthe twatira nake kuria JCM akiariria thuri na twagia na ihinda riega muno Ngai toro murathima nitumwendete muno na muikare o hau we uraigua we muno gu ni muturire tiga gwiciria maundu ma kwigera ngero tiga gwiciria kwiuraga tiga gwiciria kuraga mutumia waku na kodara gukenia tafadhali tiga gukira uguo wicirie ndui mundu ni araga mundu akomete hu karigo uyu twarutanire ku riu uramurora karigo marutanire ku tiga gwiciria kumugera ngero ukarikana mundu ucio ni wa Ngai ona wewe wa Ngai na uria kuhana umuthi rucio tigo gugakia kwina kirigiro Ngai toro murathima njitagwo Ndegwa Bull oro ringi ungitwenda na timu ino ringi kwanyu kanitha-ini turehe kigoco na worship turehe kiugo kia Ngai no ujaririe na namba yakwa 0721 151 743 Facebook ni Ndegwa Bull YouTube ni Ndegwa Bull TikTok ni Ndegwa Bull Ngai ndake murathime amen thank you so much na murathimo ni Ngai tuthiete uguo muthikiririe na mwiroreri turote gutiriha heka ire tuge kurehete mwari wa ithe witu getagwo Esther Mwangi oka Esther DJ githe na nyimbo cia mundu gutwa Esther good munekere microphone imwe
Wow. Wow, etagwo Esther Mwangi. Wow, na rwimbo rwa rwaku nĩ rũthaka mũno. Nĩ wona rĩu korwo nĩ ũregire kũrehe mwarĩ wa ithe witũ ũrĩa ndũngĩona kanya. Rĩu ona gwĩtũma no gwa gũteithĩka no wateithĩkĩra ho. Wow, congratulations. Wĩna rwimbo rwa ndĩkũige microphone hau. Thank you. Congratulations wĩna rwimbo rwega mũno. Thank you. Na wathiĩ kũrĩa mwena wa Zimmerman ũmageithie mũno. Oh, yes. Na mwĩkwo wega nĩ Ngai. Amen. Asante. Thank you. Yes, niwe thaa kenda nĩ ya rũgama. Yes. Mũndũ gwĩtwo Josh. Tũgagĩcokia ngatho nĩ arĩa matũthikĩrĩirie ũmũthĩ. Ona kwĩna thĩna wa thitima nĩ twacokia ngatho na kwendithĩria o mweri mwega na itanarĩkia mũndũ wĩtagwo Mũgwa Bidan nĩ arauga bado ndarĩ arakoma. Oh wow, acio nĩ macambĩki aitũ mũno. Yes. Na nĩ ndakũgeithia mũno na ngagĩcokeria ngatho tũthiĩ na mbere kwaranĩria kũrĩa nenda-inĩ cia kĩrĩu nĩcio Facebook, Twitter na Instagram ona TikTok. Yes, yes. It's DJ Josh. Na ngĩkorwo wĩ hau na wĩna event nĩ ngoragwo ndĩ available. Itigwo wega kuga. Nduheana nginya namba. Ni few. Namba ya wĩra. Nĩ ya wĩra. Nĩ wega gũteria hau. Nĩ hingũragwo kuma thaa 2 nginya 5. Good. Nĩguo. Yes, my thimũ yakwa ũngĩenda kũnyita nĩ 0711 632 339 0711 632 339. Ũngĩkorwo wĩna rwĩmbo rwaku ũngĩenda tũkũrathakĩre gũkũ kwa Inoro, ĩyo nĩyo namba. Ndĩma yakwa. Na kana ndĩma nani. Tamahe tuone. Yaku ni ya M-Pesa. Arĩa marenda kũgũra cai. Nĩrekaga nĩ gũtheria hau. Very important. Yes. Nĩ ngatho cia mwanya mũno we mwĩroreri ũndũ ũmwe na mũthikĩrĩria nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũikarania hamwe na ithuĩ. Ithuĩ no tugire Ngai witũ akũrathime na gwĩke maũndũ mega na ũrorĩma gũkumia. Rĩu tũkona na mweri wa kenda. Tarĩki nĩ 29 wa September mwaka ũyũ wa 2023. Oroha mĩtambo-inĩ ya Inoro TV o ũndũ ũmwe na Inoro FM. Tũgĩthiĩ na mbere na kũgoca o ũndũ ũmwe na gũthathaia Ngai witũ. Niĩ ngetwo Gathaya Gatanga wa Njiko wa Gĩtonga. Nenda-inĩ ciothe ciokinyanĩria wathiĩ kũu reke tũthiĩ na mbere na kwaranĩria ũrathimwo nĩ Ngai na wĩkwo maũndũ mega. Na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani waku Ngai na ũgwatanĩra Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Amen. Amen. Thank you so much. God bless you. DJ ndũgĩtũthakĩra rwĩmbo. Reke dance aga onjetereire ũtwĩkĩrĩre rwĩmbo. But thank you so much. Ngai wa mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Rĩu tũgũtĩkĩrĩria na mũndũ gwĩtwo DJ Josh Makinya. Thank you so much. Andũ aitũ a technical asanteni sana. Njoro wa Matei. God our bless tu sana sana sana. Leticia Muthoni. Thank you very much. We salute you technical. We salute you. Mtu wa camera. Thank you very much for making it possible. Na Ngai wa mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Twende kazi. Hapa ni
ni Deakin College. Tuko na NGOs ambazo zitakupatia 50% sponsorship. Kimbia kwa branch yoyote usukue your sponsorship form. Ni watu nabidi tu. Deakin College, training beyond the obvious. Ni ceceni ya Inoro TV. This is where you're throwing money down the drain. How? On these cleaning products. Impossible. Harpic 10X. While other cleaners flow away, Harpic 10X's viscous formula in only one round of application gives you sparkling, clean toilet. Harpic, 10 times better cleaning than other cleaning products. And great savings too. Hallelujah, Hosanna.
Soya kwa ngoma niyo yathererire harenie gagwatone mitego ya giku amwe na minyamaro dio cia wanangi nĩcia hatereirie mena yothe na mĩiyũro ya wanangi ĩkandwandanie ngagega mĩgetoya kwa ngoma niyo yathererire harenie gagwatone mitego ya giku amwe na minyamaro Gikometio mbere yao indengeo ya Ngai tore ya Hezekia hoire tondu aria ndathenekete na kunyarire kangoro nikonyororia ni aratako aguthekererwo na kumenwo manyonaga hana kimba gikometio mbere yao indengeo ya Ngai tore ya Hezekia hoire
irima inereu matingehota kweregerera uhoro uyu waku wa ma igukorwo aria mari kwa ngoma matingikugatha Ngai ona kioge kugetingihota gukugoca Mwathani aria maikorokaga magato nyerera irima inereu matingehota kweregerera uhoro uyu waku wa ma nikurire na ndarireire Ngai ndina ruongoro ndimoya nduri moyo niko niende mugocawe nigukorwo mundu wothe uria ari moyo muthe ucinere uri kugocaga turia niende kumuthe nikurire na ndarireire Ngai ndina ruongoro
mwathani haleluya mwathani aulirwo iboko no gĩitwo thakame nĩguo thiĩ honagio mĩrimũ nĩguo njoro mĩnyororo nĩndaiga nĩ wega mwathani cuire mwathani arĩria arĩ mũthini nacio nĩikomete nduĩke mũhotani nĩkĩo nĩngũgoca mwathani haleluya mwathani kĩrĩro kĩnene nĩgĩgakorwo kuo kĩarĩa othe maregire mũgambo wake makeraga irĩma nĩnyuĩ tũgwĩrei magacaria gĩkuũ na macione cuire mwathani arĩria arĩ mũtini nacio nĩikomete nduĩke mũhotani nĩkĩo nĩngũgoca mwathani haleluya mwathani ũtharĩte muoyo wakwa kũrĩ gĩkuũ ngatuĩka mũgai wa ũthamaki wa igũrũ ũnjĩrĩire thũmbĩ ĩrĩa ĩtabugaga nĩũkanjĩkĩra nĩgũtorania cuire mwathani arĩria arĩ mũtini nacio nĩikomete nduĩke mũhotani nĩkĩo nĩngũgoca mwathani haleluya mwathani Oruta magongona magũcokia ngatho ngĩthathaiya rĩtwa rĩaku Ngai ũrutĩte Jesũ atuĩke igongona gĩtũkuĩra mũtharaba-inĩ cuire mwathani arĩria arĩ mũtini nacio nĩikomete nduĩke mũhotani nĩkĩo nĩngũgoca mwathani haleluya mwathani
shamete ngamenyore otarie inge gwitheka kuringa yonge tawe meshiria maku mayoirwo ne otheru ndorere ciothe niguthathayagia nirenga yothe tigawe mwathani nirenga yothe tigawe mwathani wikite uria mundu wothe atangika na niugwikoria mundu wothe atangika wikite uria mundu wothe atangika na niugwikoria mundu wothe atangika uthaka waku utarietariwa ngoro yakwa igakenio niwe ciugo ciaku nacio nithuranire we Ngai noria woiga no nginya kuinge ndwigumagira anjamba cia gũkũ thĩ icoka ciaku itithiraga hinya nirenga yothe tigawe mwathani nirenga yothe tigawe mwathani wikite uria mundu wothe atangika na niugwikoria mundu wothe atangika wikite uria mundu wothe atangika na niugwikoria mundu wothe atangika Nekero nyinge iria we wanangeria nderereka ngayuka ndirerera kwa igwithania na wende igai nene ndigaire umutongaine waku rufora rwaku ruthecete ngoro-ini rogatonya kinyori kwine wayo nirenga yothe
safari, nipe hekima, nipe busara, nami nikae maskani yako. Siku moja ndani ya nyumba yako Mungu ni bora kuliko elfu penginepo. Siku moja ndani ya nyumba yako Mungu ni bora kuliko elfu penginepo. Jambo hili moja nalo naliomba, niishi nyumbani mwa Bwana, nikauone wema wa Mungu siku zote za maisha. Siku moja ndani ya nyumba yako Mungu ni bora kuliko elfu penginepo. Siku moja ndani ya nyumba yako Mungu ni bora kuliko elfu penginepo. Maana kwako kuna amani, kuna uponyaji. Amebarikiwa yule akaaye hekaluni lako, tena kwa matendo anayo heri, ana baraka, atapungukiwa nacho kitu. Siku moja ndani ya nyumba yako Mungu ni bora kuliko elfu penginepo. Siku moja ndani ya nyumba yako Mungu ni bora kuliko elfu penginepo. Kwa kuwa Bwana Mungu ni jua, tena ni ngao wao wamchao. Atatoa neema tena utukufu kwa waja wake. Siku moja ndani ya nyumba yako Mungu ni bora kuliko elfu penginepo. Siku moja ndani ya nyumba yako Mungu ni bora kuliko elfu penginepo. Siku moja ndani ya nyumba yako Mungu ni bora kuliko elfu penginepo. Siku moja ndani ya nyumba yako Mungu ni bora kuliko elfu penginepo.
kiumanĩte na Ngai gĩkoragwo gĩ gĩa kũguna mũndũ kĩũmbe na gũtirĩ kĩoneki kiumanĩte na Ngai kĩrekagĩrĩrio kũguna o mwena tu nĩ mũrigo ũkuithagio mwene kĩoneki nĩgetha andũ aingĩ nao mateithĩkage wona mũndũ wĩna kĩoneki mũteithie rũciũ wahota gũgatuĩka ũteithio waku kĩrote no rotage no nene wa maitũ rũciũ wahota gũgatuĩka ũteithio witũ kĩrote no rotage no nene mũrata rũciũ wahota gũgatuĩka ũteithio witũ na nĩngũhoya Ngai ahingagie cioneki ciaku ng'aragu ye hawa hota gũgatũthara kĩoneki kĩrĩa Ngai onetie Jusufu gĩatũmire ariũ a nyina makĩmũmena makĩgeria rĩa mbere kũmũikia irima iriku na kerĩ makĩmwendia kũrĩ Amisiri matioĩ kĩoneki kĩu kĩa mũrũ wa ithe nĩkĩo kĩarĩ gĩkamahonia ng'aragu ye amateithirie o ene hamwe na njiarwa ciao magĩtũũra marĩagĩra ũnene wake kĩrote no rotage no nene wa maitũ rũciũ wahota gũgatuĩka ũteithio witũ kĩrote no rotage no nene mũrata rũciũ wahota gũgatuĩka ũteithio witũ na nĩngũhoya Ngai ahingagie cioneki ciaku ng'aragu ye hawa hota gũgatũthara ĩno thĩ ona ingĩmĩgaye ĩtuĩke yakwa ngoro yakwa ndĩrĩ ndĩngĩkaiganĩra nĩ tondũ thĩno ndĩkoragwo kĩhurũko cioneki cikaraga ikĩraiharaiagio nĩ kuona nyonaga arĩa marĩ mbere yakwa ngonaga ta maiganĩire ngamerirĩria onawe nĩtũĩ wega noguo wĩkaga ithuothe tũgĩthera ngoro ici gĩkeno kĩrote no rotage no nene wa maitũ rũciũ
Ngai no menyaga mathina maku na no menyaga mathina makwanyu na no menyaga rira kamanina thina ne umagwo akikoro ni nyoyo na ni sheria kwa masisime tena ina kosa teonasho thina ne umagwo. Omodeyo ni gaya tusokirie kai kama ni undu wa kule wameana kuruka rĩtwa rĩake rĩgocwo thĩna nĩ umagwo angĩkorwo nĩ nyoyo nawe nĩ cirekwa macicime ciana igakũcia ndĩro nacio thĩna nĩ umagwo angĩkorwo nĩ nyoyo nawe nĩ cirekwa macicime ciana igakũcia ndĩro nacio thĩna nĩ umagwo. Shai Jehovah theru more na gĩkeno tondũ rũgendo rũrũ rũkirie gũthira kĩha mathĩna na ruo nacio ibũgĩte ndogo amu twerekere kũhũthĩra kenai inyuothe tondũ Mwathani e hakuhĩ reke matawa manyu maikare makanĩte mũikare mũiguĩte mũtigatahwo nĩ toro tondũ ũrĩa twĩrĩgagĩrĩra akirie gũcoka. Ithuĩ twanathiĩ na mĩnoga twanenogera twĩ wĩra-inĩ wa Jesũ ngũmwĩra matiwatũ kenai na mũcanjamũkenia mwigai ritũ inene rĩrĩa tũigĩirwo kũu igũrũ werũ-inĩ. Kenai inyuothe tondũ Mwathani e hakuhĩ reke matawa manyu maikare makanĩte mũikare mũiguĩte mũtigatahwo nĩ toro tondũ ũrĩa twĩrĩgagĩrĩra akirie gũcoka. Rũgama ina kinyi mũrũmie wĩtĩkio wanyu mwĩhande ũhoro-inĩ ũrĩa mwarutirwo wa Jehova mũmenyereire nguo cianyu o iria cia ũthingu ũtukũ nĩ mũthiathi ũgũkirie ũgũkĩa. Kenai inyuothe tondũ Mwathani e hakuhĩ reke matawa manyu maikare makanĩte mũikare mũiguĩte mũtigatahwo nĩ toro tondũ ũrĩa twĩrĩgagĩrĩra akirie gũcoka. Kenai inyuothe tondũ Mwathani e hakuhĩ reke matawa manyu maikare makanĩte mũikare mũiguĩte mũtigatahwo nĩ toro tondũ ũrĩa twĩrĩgagĩrĩra akirie gũcoka. Akirie gũcoka tũgirio maithori.
ndigitĩtĩire maciothe rwerirwo na maroti guanagĩrwo rĩakwa ndingĩaiguĩrĩirwo nĩ mbarĩ kana arata aigua thengereirie gĩconokotana kĩrathimo penina kwa mandigicĩirie nyonaga tũngĩgarũrania rũgano rwakwa ndonaga tũtũraga meciria-inĩ macio ithima ciakwa cia ngarama ĩrĩ ũkarĩa norĩa njokeire mĩtheko ngano-inĩ gatwatĩre werũ-inĩ rĩoka rĩaku nĩrĩndigitĩtĩire maciothe nyonaga tũngĩgarũrania rũgano rwakwa itherũ werũ-inĩ rĩoka rĩaku nĩrĩndigitĩtĩire maciothe na wakũhuta tũterĩra-inĩ ta ndogo kandwa gakwa gakegera wĩira kawũinage ũnyũ waira ndĩmwerie nĩ maguta maku ngayona woneka ta waikara no ũkaga nyonaga tũngĩgarũrania rũgano rwakwa ndonaga tũtũraga meciria-inĩ macio ithima ciakwa cia ngarama ĩrĩ ũkarĩa no rĩrĩa njokeire mĩtheko ngano-inĩ gakwa itherũ werũ-inĩ rĩoka rĩaku nĩrĩndigitĩtĩire maciothe tũbĩndũre mũkabina kwabakobaga no weane kĩmera werũ tarĩ mbura ũtũme mũiguĩre motho twĩke mũgai kĩheane kĩmera gwakwa nyinũ kĩigena nyonaga tũngĩgarũrania rũgano rwakwa ndonaga tũtũraga meciria-inĩ macio ithima ciakwa cia ngarama ĩrĩ ũkarĩa no rĩrĩa njokeire mĩtheko ngano-inĩ gatwatĩre werũ-inĩ rĩoka rĩaku nĩrĩndigitĩtĩire maciothe ndagũthaitha nginyũkithie nginya gwa ikinya ũndũ kĩrĩo ngĩenda nĩgetha ngũteithagie rora ndĩ werũ-inĩ ndigana gũgũtirika ona ndĩcieni nĩ Ngai ndigakweherera nyonaga tũngĩgarũrania rũgano rwakwa ndonaga tũtũraga meciria-inĩ makwa ithima ciakwa cia ngarama ĩrĩ ũkarĩa no rĩrĩa njokeire mĩtheko ngano-inĩ Hallelujah, Hosanna. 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 Metekoraya tũgĩkinya nĩũndũ wa hinya witũ nĩũndũ wa hinya Ngai metekoraya tũgĩkinya nĩũndũ wa hinya witũ nĩũndũ wa hinya Ngai moritũ nĩ maingĩ wanacemania namo tũkarigwo nĩ njĩra no Ngai agatũteithia twanaga gĩa kũrĩa na tũkaga gĩa kũnyua ona gĩa kwĩhumba no Ngai agatũmĩrĩria mĩtekoraya tũgĩkinya nĩũndũ wa hinya witũ nĩũndũ wa hinya Ngai mĩtekoraya tũgĩkinya nĩũndũ wa hinya witũ nĩũndũ wa hinya Ngai wana meno nĩ andũ nĩ tondũ wa thĩna na tũkahothia mũno ĩno tũtigĩkua ngoro twanathiĩ magũrũ nyũmba tũkaingĩrwo tũgathekagĩrĩrwo tondũ tũtirĩ mbeca mĩtekoraya tũgĩkinya nĩũndũ wa hinya witũ nĩũndũ wa hinya Ngai mĩtekoraya tũgĩkinya nĩũndũ wa hinya witũ nĩũndũ wa hinya Ngai itonorio kaingĩ kaĩ Ngai wanyuĩkũ kaya tamũteithagia tondũ mwathĩnĩka
Ngai tumite kuraya tugikinya ni undu wa hinya witu ni undu wa hinya wa Ngai ona mendwo ni andu ni tondu wa thina na tukahothia muno ino tutigikua ngoro twanathie maguru nyumba tukahingirwo tugathekagirirwo tondu tutire mbeca tumite kuraya tugikinya ni undu wa hinya witu ni undu wa hinya wa Ngai tumite kuraya tugikinya ni undu wa hinya witu ni undu wa hinya wa Ngai tumite kuraya tugikinya ni undu wa hinya witu ni undu wa hinya wa Ngai tumite kuraya tugikinya ni undu wa hinya witu ni undu wa hinya wa Ngai turacokia ngatho ni undu wa hinya wa Ngai rathimo ici twinacio ni undu wa hinya wa Ngai nyona kĩo gitũ ni undu wa hinya wa Ngai
atanipa mahitaji yangu kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwa hata kumwagika. Nani apinge alichosema Mungu? Nani alaani alichobariki Mungu? Hakuna awezaye kuzuia alichotenda Mungu. Na kama kuna pando na movu, nang'oa pando la movu, bila ang'oa andiko kwa hila, nafuta andiko la hila. Na kama kuna pando na movu, nang'oa pando la movu, bila ang'oa andiko kwa hila, nafuta andiko la hila. Mimi andikwa nitakuwa kichwa si mkia, wa kwanza si wa mwisho. Bwana atanibariki kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwa hata kumwagika. Atanipa mahitaji yangu kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwa hata kumwagika. Bwana atanibariki kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwa hata kumwagika. Atanipa mahitaji yangu kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwa hata kumwagika.
mwathani haleluya mwathani Aũrirwo iboko no gĩitwo thakame nĩguo thiĩ honagio mĩrimũ nĩguo njoro mĩnyororo nĩndoiga nĩ wega mwathani cuire mwathani arĩria arĩ mũthĩinĩ nacio nĩikomete nduĩke mũhotani nĩkĩo nĩngũgoca mwathani haleluya mwathani Kĩrĩro kĩnene nĩgĩgakorwo kuo kĩarĩa othe maregire mũgambo wake makeraga irĩma nĩ ithuĩ tũgwĩrei magacaria gĩkuũ na macione cuire mwathani arĩria arĩ mũthĩinĩ nacio nĩikomete nduĩke mũhotani nĩkĩo nĩngũgoca mwathani haleluya mwathani Yũtharĩte muoyo wakwa kũrĩ gĩkuũ ngatuĩka mũgai wa ũthamaki wa igũrũ ũnjĩrĩire thũmbĩ ĩrĩa ĩtabuthaga nĩũkanjĩkĩra nĩgũtorania cuire mwathani arĩria arĩ mũthĩinĩ nacio nĩikomete nduĩke mũhotani nĩkĩo nĩngũgoca mwathani haleluya mwathani Kũruta magongona magũcokia ngatho ngĩthathaiya rĩtwa rĩaku Ngai rĩrutĩte Jesũ atuĩke igongona
gĩtuonekera nĩ wagĩrĩire kũgocwo gĩtuonekera nĩ wagĩrĩire kũgocwo gĩtũhonokia nĩ wagĩrĩire kũgocwo gĩtũhonokia nĩ wagĩrĩire kũgocwo Gotire gayoge tawe, gotire gayoge tawe, gotire kehoti tawe, gotire kehoti tawe, gotire modigu tawe, gotire modigu tawe, gotire moderu tawe, gotire moderu tawe. Oratogera mwathani, oratogera mwathani. Oraneneha mwathani, oraneneha mwathani. Newagĩrĩire mwathani, newagĩrĩire mwathani. Ndakwambararia mwathani, ndakwambararia mwathani. Gĩtũrathima kumana gacine ciaku, gĩtũrathima kumana gacine ciaku, ũgĩtũkũra kumana gacine ciaku, ũgĩtũkũra kumana gacine ciaku, ũkĩhonania kumana gacine ciaku, ũkĩhonania kumana gacine ciaku, ũkĩhonokania kumana gacine ciaku, ũkĩhonokania kumana gacine ciaku. Jehovah Jireh, Yore Ngai Moheani, Jehovah Jireh, Yore Ngai Moheani, Jehovah Rapha, Yore Ngai Mohonania, Jehovah Rapha, Yore Ngai Mohonania, Jehovah Nisi, Yore Ngai Otoria wakwa, Jehovah Nisi, Yore Ngai Otoria wakwa, O Immanueli, Yore Ngai hamwe na ithe, O Immanueli, Yore Ngai hamwe na ithe. David, Olio, Wahid, Moe,
maica maya no tarugano rurio kiandika mundu ngenakio kia ruthome rumumiririe na teithike haria wendaga gugakinya haria ukinyite ho angikuganira rugano no umenye ni kung'ang'ana Yusagia turugano Sejiaga kwa Jehova Ngai udathime Utarara mirie mihaka Jehova ni wewe na safi Siako ikona mirango ya irathimo ciakwa ndakoya tu udathime no ungikorwo ni oyaga wina kiona kindu rikona na gutovora Ngai mbere ni ukurathimwo mahoya maria wihoyaga mbere ya Ngai ihinda riaku ni rikinyu wihonere utugi wa Ngai Yusagia turugano Sejiaga kwa Jehova Ngai udathime Utarara mirie mihaka Jehova ni wewe na safi Siako ikona mirango ya irathimo ciakwa ndakoya tu udathime Omundu ni areka rugano Kuria Ngai amurutire maica maya ni kung'ang'ana Wena Ngai ni ugutobora biacara ni igutherema Wena Ngai ni gukwagira mirango ya irathimo ciakwa Ĩtĩkĩtie nĩ kũhingũka Ngai ũcaragia tũrũgano Sejiaga kwa Jehova Ngai ũdathime Ũtararamĩrie mĩhang'o Jehova nĩ wewe na safi Ciakwo ikora mĩrango ya irathimo ciakwa ndakoya tu ũdathime Jakubu ni arathimirwo no tonga mũingĩ no nĩ thutha wa kũng'ang'ana na mũraika e mahoya-inĩ koguo nawe tiga kũmaka hoya Ngai tu ũtukũ waku ũkirie gũkĩa Ngai witũ makũrathime Ngai ũcaragia tũrũgano Sejiaga kwa Jehova Ngai ũdathime Ũtararamĩrie mĩhang'o Jehova nĩ wewe na safi Ciakwo ikora mĩrango ya irathimo ciakwa ndakoya tu ũdathime Hanani atũraga hoyaga mbere ya Ngai akĩenda Ngai amũhe mwana amwehererie gĩconoko ihinda rĩa Ngai rĩakinya hana gĩkena onawe tiga kũmaka Jehova nĩegũkũrathima Ngai ũcaragia tũrũgano Sejiaga kwa Jehova Ngai ũdathime Ũtararamĩrie mĩhang'o Jehova nĩ wewe na safi Ciakwo ikora mĩrango ya irathimo ciakwa ndakoya tu ũdathime mũndũ nĩ areka rũgano Kuria Ngai amũrutire maica maya nĩ kũng'ang'ana Wena Ngai nĩ ũgũtobora biacara nĩ igũtherema Wena Ngai nĩ gũkwagĩra mĩrango ya irathimo ciakwa Ĩtĩkĩtie nĩ kũhingũka Ngai ũcaragia tũrũgano Sejiaga kwa Jehova Ngai ũdathime Ũtararamĩrie mĩhang'o Jehova nĩ wewe na safi Ciakwo ikora mĩrango ya irathimo ciakwa ndakoya tu ũdathime Anjĩraga atĩ we nĩanjũĩ kuma rĩũmbĩro-inĩ rĩakwa. Rĩĩtwa rĩake
Say me stay no longer with you. Say my pleasures are sin. Say I stay no longer with you. Why? Because I made up my mind. I know that the rest of my life. Come on, I made up my mind to go God's way. The rest of my life. Everybody say, help me say, born again. Thank God I'm born again. Everybody say, born again. Yeah. Thank God I'm born again. Say it again. Born again. Thank God I'm born again. Yes, I am. Born again. Thank God I'm born again. They used to say that me born on the water, spirit of the Lord. Thank God I'm born again. Say now. Born on the water, spirit of the Lord. Thank God I'm born again. Come on and say it now. Born on the water, spirit of the Lord. Thank God I'm born again. Everybody dance now. Born on the water, spirit of the Lord. Thank God I'm born again. They say, I am under the rock. Say now. Rock is higher than now. Jehovah high. Good God. I am under the rock. Go and tell my enemy. Tell him that I am under the rock. Jehovah high. Oh. I am under the rock. Also, say Jesus' name so sweet. Emmanuel name so sweet. Say Jesus' name so sweet. Say Emmanuel name so sweet. Say it again. Say Jesus' name so sweet. Good God, Emmanuel name so sweet. Say it again. Say Jesus' name so sweet. All in the West Indies. To the left. Every rock upon Jesus. Jesus' name so sweet. Every rock upon Jesus. Come on. Jesus' name so sweet. Every rock upon Jesus. Jesus' name so sweet. Every rock upon Jesus. Jesus' name so sweet. No one doing it. Oh, I want to see you, to look upon this place. There to sing forever, Lord, all the saving grace. Oh, the streets of glory. Oh, all of my cares are past. All my days, heaven to rejoice. I got now. My grace. Oh, Lord. I want to serve. Oh, my Lord. I want to see my Jesus someday. Everybody say, my mind made up there now. Won't turn back. 'Cause I want to see Jesus someday.
Hallelujah, Hosanna. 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 Hallelujah, Hosanna.
ingĩkĩhoteka na niĩ Ngai ingĩkĩhoteka. Ahaya, ahaya, Jesu shoka, nego gashura mwaki.
ukehinga mirango yatho cia muoyo wakwa tondu wa tha ciaku Ngai ngihonoka nimenyete ukehinga murango no ukehingura uhingura Shokia ngatho ni murango wa hingori murango ni jetereire na murango wa hingire ndagishokia ngatho ni murango wa hingori murango ni jetereire na murango wa Weka siama
tuke mohotani nikio nĩngũgũca mwathani haleluya mwathani ahũrirwo iboko no gĩitwo thakame nĩguo thiĩ honagio mĩrimũ nĩguo njoro mĩnyororo nĩndaiga nĩ wega mwathani cuire mwathani arĩria arĩ mũthĩinĩ nacio nĩikomete nduĩke mũhotani nikio nĩngũgũca mwathani haleluya mwathani Kiriro kinene nĩgĩgakorwo kuo kĩarĩa othe maregire mũgambo wake makeraga irĩma nĩnyuĩ tũgwĩrei magacaria gĩkuũ na macione cuire mwathani arĩria arĩ mũthĩinĩ nacio nĩikomete nduĩke mũhotani nikio nĩngũgũca mwathani haleluya mwathani ũgarĩte muoyo wakwa kũrĩ gĩkuũ ngatuĩka mũgai wa ũthamaki wa igũrũ ũnjĩrĩire thũmbĩ ĩrĩa ĩtabuthaga nĩũkanjĩkĩra nĩgũtorania cuire mwathani arĩria arĩ mũthĩinĩ nacio nĩikomete nduĩke mũhotani nikio nĩngũgũca mwathani haleluya mwathani Goruta magongona magũcokia ngatho ngĩthathaiya rĩĩtwa rĩaku Ngai rĩrutĩte Jesũ atuĩke igongona gĩtũkuĩra mũtharaba-inĩ cuire mwathani arĩria arĩ mũthĩinĩ nacio nĩikomete nduĩke mũhotani nikio nĩngũgũca mwathani haleluya mwathani Narokeirwo nĩ kĩeha mũtũrĩre-inĩ wakwa thutha wakwa na mbere ngĩona nduma mũthenya arĩa ndonaga nangĩ anga maigua na andũ angĩ matũmire menye atĩ kwĩ Ngai wa thĩ-na-inĩ Maũndũ magacenjia ũgekora ũrĩ wiki
ningĩ nĩ mwĩhokeku na yuhaga wa mwĩta no ningĩ ndatĩraga na yũkagia ngoro iria ithurĩtwo nĩ kĩeha yahandaga thĩ na ithĩ ũkagetha gĩkeno No
igetoya kwa ngoma niyo yathererire harĩ niĩ ngagwatwo nĩ mĩtego ya gĩkuũ hamwe na mĩnyamaro irio cia wanangi nĩ ciahatĩrĩirie mĩena yothe na mĩiyũro ya wanangi ĩkandwandanie ngagega mĩgetoya kwa ngoma nĩyo yathererire harĩ niĩ ngagwatwo nĩ mĩtego ya gĩkuũ hamwe na mĩnyamaro nikorerera ndarĩrĩire Ngai ndĩna ruo ngoro agĩtuanga mĩnyororo ĩrĩa ndoetwo nĩ ngoma akĩhisha kĩrĩa kengue yotho na inyoroku ĩgĩa na wĩyathi wa gũtungatagĩra Ngai wakwa nikorerera ndarĩrĩire Ngai ndĩna ruo ngoro agĩtuanga mĩnyororo ĩrĩa ndoetwo nĩ ngoma akĩhisha kĩrĩa kengue yotho na inyoroku ĩgĩa na wĩyathi wa gũtungatagĩra Ngai wakwa Tondũ wa ũrĩa ndathĩnĩkĩte na kũnyarirĩka ngoro nikũnyũrũrio nĩ arata akwa gũthekererwo na kũmenwo manyonaga hana kĩimba gĩkometio mbere yao ĩndĩ ngĩoya Ngai itorĩa Hezekia ahoire tondũ wa ũrĩa ndathĩnĩkĩte na kũnyarirĩka ngoro nikũnyũrũrio nĩ arata akwa gũthekererwo na kũmenwo manyonaga hana kĩimba gĩkometio mbere yao ĩndĩ ngĩhoya Ngai itorĩa Hezekia ahoire nikorerera ndarĩrĩire Ngai ndĩna ruo ngoro ngĩhoya Ngai ta Hezekia ahonie ndũre muoyo nĩgũkorwo mehia makwa nĩmaikĩte thutha wakwa ũkahonokia muoyo wakwa kuma irima-inĩ rĩa mũro nikorerera ndarĩrĩire Ngai ndĩna ruo ngoro ngĩhoya Ngai ta Hezekia ahonie ndũre muoyo nĩgũkorwo mehia makwa nĩmaikĩte thutha wakwa ũkahonokia muoyo wakwa kuma irima-inĩ rĩa mũro gũkorwo arĩa marĩ kwa ngoma matingĩkũgatha Ngai onakĩo gĩkuũ gĩtingĩhota gũkũgoca Mwathani arĩa maikũrũkaga magatonyerera irima-inĩ rĩu matingĩhota kwĩrĩgĩrĩra ũhoro ũyũ waku wa ma nĩgũkorwo arĩa marĩ kwa ngoma matingĩkũgatha Ngai onakĩo gĩkuũ gĩtingĩhota gũkũgoca Mwathani arĩa maikũrũkaga magatonyerera irima-inĩ rĩu matingĩhota kwĩrĩgĩrĩra ũhoro ũyũ waku wa ma nikorerera ndarĩrĩire Ngai ndĩna ruo ngoro ngĩmuoya ndũrĩ muoyo nĩguo niĩ ndĩmũgocage nĩgũkorwo mũndũ o wothe ũrĩa arĩ muoyo mũthĩ ũcio nĩwe ũrĩkũgocaga tondũ niĩ ndĩrĩ kuo mũthĩ nikorerera ndarĩrĩire Ngai ndĩna ruo ngoro ngĩmuoya ndũrĩ muoyo nĩguo niĩ ndĩmũgocage nĩgũkorwo
ni nahodha wa meli yangu, ulichukua ushukani wakati uliofaa. Mungu wangu pokea sifa. Walitaka mimi nizame, adui wa maisha yangu. Walitaka mimi nizame, nipoteze imani. Walitaka mimi nizame, nipoteze tumaini. Bila rafiki wa kweli ulikuwa na mimi, bila rafiki wa kweli ulikuwa na mimi. Nakupa wewe, uniongoze, unirekebishe, hata nipitishwe kwenye moto kama dhahabu, niwe imara. Ukanipa nguvu mpya Baba, ukaokoa moyo wangu kwa yule mwovu Baba, asante. Yeah.
Kaya kama
nĩ tondũ ũgũrĩtwo kashikashi ngoro yakwa tiga kũinama nĩ tondũ ũgũrĩtwo goro ndũrĩ wa gũkombwo tondũ ũgũrĩtwo na thakame ya Jesu ngoro yakwa arahũka na ningĩ ũcagarare ngoro yakwa arahũka na ningĩ ũcagarare kahora kahora nĩ tondũ Jesu arĩ hae kahora kahora nginya tũkinye kwa baba gũtiarĩngĩ Ngai wakwa gũtiarĩngĩ rurumũkia ngoro ĩno owe ũriũkagia ngoro ĩno baba hĩndĩ ĩrĩa cucĩkĩte ngoro ĩno yakwa gĩtige kũinama thayũ nĩ woneka mũrigiti waku na mũkũrũmbũiya ndangĩgũtiganĩria ngoro yakwa arahũka na ningĩ ũcagarare ngoro yakwa arahũka na ningĩ ũcagarare kahora kahora nĩ tondũ Jesu arĩ hae kahora kahora nginya tũkinye kwa baba
Hallelujah, Hosanna. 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 Hallelujah.
mũhonoke ũrĩrai marakara mangai tondũ mũkĩte mana ta kĩguũ kĩa mbura Saitani ndũrĩ tha waingĩrĩire ngũĩ ũkĩaria gĩtĩ kĩa mũhunjio kĩga gĩaku aiyũria andũ na roho waganu andũ mahana ta matarĩ mamenya Ngai na nĩma ndũrĩ tha waingĩrĩire ngũĩ ũkĩaria gĩtĩ kĩa mũhunjio kĩga gĩaku Nina watuka Nina toro Nina mwĩhoko Niko na rũciũ Here ngũkoma Nakarahũka Nyunaga maru Makwa Ngai nĩ wega Nĩ wega Baba Nĩ wega Ngai Nĩ wega rĩngĩ Ndacokia ngatho Ndauga nĩ wega Ndauga nĩ wega Mũgitĩri wa ngoro yakwa Wa moyo wakwa Ndĩna gĩtũmi gĩa gũkwĩra nĩ wega Ũguo nĩ ndariĩ Ti hinya wakwa kana kwagĩra maitho-inĩ maku no nĩ tha ciaku ikinyagĩra ũtangĩrĩ ũguo ndiũĩ ingĩtaria atĩa nĩ wega Baba nĩ wega rĩngĩ ndacokia ngatho ndauga nĩ wega we mũgitĩri wa muoyo wakwa ndĩna gĩtũmi gĩa gũkwĩra nĩ wega nĩ wega uwe mũgitĩri wa muoyo wakwa ndoka kuga nĩ wega kũrĩa ngĩnao twaciaranĩirwo matitũraga makuire tene ũkora muoyo nĩkĩheo ũhete ndeithagia mwathi ndikana gũconore nĩ wega Baba nĩ wega rĩngĩ ndacokia ngatho ndauga nĩ wega we mũgitĩri wa muoyo wakwa ndĩna gĩtũmi gĩa gũkwĩra nĩ wega rĩrĩa ngũgerio kana mathĩna ngoro ĩno yakwa ĩkahinyĩrĩrio ngakinya handũ ngaga mwĩhoko we nĩ ũkaga ũkandũgamia rĩngĩ nĩ wega Baba nĩ wega rĩngĩ ndacokia ngatho ndauga nĩ wega we mũgitĩri wa muoyo wakwa ndĩna gĩtũmi gĩa gũkwĩra nĩ wega nĩ wega Baba nĩ wega rĩngĩ ndacokia ngatho arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai arĩa matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa mana kĩa ũthingu aya matiũĩ gũtiganĩria matia rũgendo
igago rĩa Ngai arenda kugwo aya matirio higa kana muku ngoro ciao itherete ta riũa meciria mao maiyũrĩte ũthigu aya nĩ arĩa mathurĩtwo kũna meciria mao maiyũrĩte ũthigu aya nĩ arĩa mathurĩtwo kũna aya mahana mwathani wao mathure kũna aya matioĩ matũũgwo nĩ matũũĩ aya mahana aya mwathani aya matioĩ matũũgwo nĩ matũũĩ mitugo yao nĩ mĩthuranĩre matire oru mahana ndutura matuĩrie wega nĩ ogĩ mũno kũrĩ nyamũ ya thĩ tuĩria wone matingĩheneka kana matahwo mahana Jesu ngoro ciao ciĩriragĩrio Ngai matire oiguithanio na mehia ngoro ciao ciĩriragĩrio Ngai matire oiguithanio na mehia aya mahana Jesu aya matioĩ kũhotwo nĩ aya mwathani wao aya matioĩ kũhotwo nĩ thaki aya matioĩ kũhotwo nĩ thaki mahana mwathani wao matungataga na ngoro theru matienda kũganwo nĩ ciĩko ciao meriragĩria kũgocithia Ngai wendo wao tũmaga marũgame nĩendi muoyo aya menda Ngai nake nĩakenagio mũno nĩo nĩendi muoyo aya menda Ngai nake nĩakenagio mũno nĩo mwathani wao aya matioĩ kũhotwo nĩ thaki aya mahana mwathani wao aya matioĩ kũhotwo nĩ thaki aya mahana mwathani wao aya matioĩ kũhotwo nĩ thaki mahana Jesu mwathani wao aya matioĩ kũhotwo nĩ mahana Jesu mwathani wao Jesu aya matioĩ kũhotwo nĩ thaki Baba, orege nĩ ndoka gũkwĩra nĩ wega Mwathani ũnjarĩire metha yaku Baba mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga wĩciragia ona rĩrĩa ndĩ toro ngahoteka Baba ũtukũ wothe ukoletwa ule ũteithio wakwa au ndiĩkinyĩte
Naivishana ciaro tutikerigwo twiyethere irumi cia kwĩyoka andũ nĩ kũrigwo Ngai nĩ mũratorĩ hakuhĩ gũkĩra mũrũ wa nyina na mũndũ kĩrĩro gĩũkaga kũrarĩrĩra ta ciaku cia kĩroko igakĩingata mwetereri ũkamwerũhĩria hinya mwathania kana wende wake ũkawandĩri ngoro yakwa nĩyũrĩire mathangania nĩ kũmenya we ndũrĩ mũgarũka wĩ mũtugani mwĩhokeku Ngai wa igũrũ makĩri-inĩ ma mĩaka na ndũcenjagia kĩrĩro gĩũkaga kũrarĩrĩra ta ciaku cia kĩroko igakĩingata mwetereri ũkamwerũhĩria hinya mwathania kana wende wake ũkawandĩri ũtukũ na ũngĩraiha nĩ ũthiraga mugwetereri atoroha na ndoro cia gĩkeno kĩrĩro gĩũkaga kũrarĩrĩra ta ciaku
tugena weteke thĩinĩ waku nginyĩte mũthia nĩtwetĩka gũthiĩ na mbere na ningĩ ndĩrũmie na mahoya nĩgũgĩkoragwo nawe
mũthingati ciĩranĩro ikũhinga nĩ tondũ wa gũthingata igũkũnegenera igũkũrakarĩra no mwaka ũyũ gũgũthingata ta Jakubu tondũ gũgũthingata ti gũkuma gĩtĩo amũkĩra ũgooci Ngai wendete mũthingati mwana ũrĩa mũgĩndanegenagĩra ithe kana kũmũrakarĩra no nĩoĩ kũmũthingata agĩtia kĩndũ etagia ihũirwo nĩ gĩtĩo nĩoĩ gũthingata ithe ti kũmuma gĩtĩo igũkũnegenera igũkũrakarĩra no mwaka ũyũ gũgũthingata ta Jakubu tondũ gũgũthingata ti gũkuma gĩtĩo amũkĩra ũgooci Ngai wendete mũthingati na niĩ ndũkandigio theri igũkũnegenera igũkũrakarĩra no mwaka ũyũ gũgũthingata ta Jakubu tondũ gũgũthingata ti gũkuma gĩtĩo amũkĩra ũgooci Ngai wendete mũthingati kĩrathimo kĩa mũthingati ma nĩ kĩega gĩtiumagwo thutha nĩ kĩhana maithori kĩihũragĩrĩrio ningĩ gĩgakindĩrwo gĩgaitĩkĩrĩra mũthingati akona mwago igũkũnegenera igũkũrakarĩra no mwaka ũyũ gũgũthingata ta Jakubu tondũ gũgũthingata ti gũkuma gĩtĩo amũkĩra ũgooci Ngai wendete mũthingati ngoro kĩoneki gĩkinyanĩrio na tondũ Ngai we ndũrĩ wa ngariũko irathimo ciatua gũka ciumaga mĩena yothe igũkũnegenera igũkũrakarĩra no mwaka ũyũ gũgũthingata ta Jakubu tondũ gũgũthingata ti gũkuma gĩtĩo amũkĩra ũgooci Ngai wendete mũthingati igũkũnegenera igũkũrakarĩra no mwaka ũyũ gũgũthingata ta Jakubu tondũ gũgũthingata ti gũkuma gĩtĩo amũkĩra ũgooci Ngai wendete mũthingati igũkũnegenera igũkũrakarĩra no mwaka ũyũ gũgũthingata ta Jakubu tondũ gũgũthingata ti gũkuma gĩtĩo amũkĩra ũgooci Ngai wendete Jehova Ngai we mwĩhokeku ciugo ciaku nacio nĩ cia ma ũrĩa wĩranĩra Jehova kahingia kuga na weka nĩguo wĩtagwo njiarwa na njiarwa nĩcikũĩ kuma tene ndũrĩ wacenjia ndakakũra wĩhokeku waku weranĩra Ngai nĩũhingagia we mwĩhokeku Ngai we mwĩhokeku mũno waigaga mawe nĩũhingaga wewe wa kwĩhokwo wewe wa kwĩhokwo wereire Ibrahimu atewe nĩũkamũrathima na ũtweretwa reke rĩnene mũno njiarwa ciake nacio ũcirathime mĩaka mĩingĩ ona yahĩtũka tondũ we Ngai we mwĩhokeku
moradima nema we wama we mwiho ke kungai we mwiho ke kumuno we gondo mawe nyohinga wewe wa kweho wewe wa kweho Begyo Jesu niwe oke kuwaku Wigondo nyohinga ya Edo hana mondo Shene shaku Nishamaga ihe Sherabo shikantere ande Hezekia Rera verwarire Dwarinene Otayage kuo Isaia getomwo amwere nyago kwa tandonego Jehova ugete akerera getheithangai ririkana kwerutanĩria ona wĩhokeku harĩ gũgũtungata kĩongererwo mĩaka 15 we mwihoke kungai we mwihoke kumuno we gondo mawe nyohinga wewe wa kweho wewe wa kweho rimwe Ngai ne atwarageria ona ninge agatwerera gutwikira ũndũ na tũgeterera tukona hi tariganĩrwo nĩ mwĩhokeku ndangĩriganĩrwo ona kana cenje meciria ti mũrũ wa mũndũ atĩbehenanie ndĩtuna mbere na kũmweterera we mwihoke kungai we mwihoke kumuno we gondo mawe nyohinga wewe wa kweho
moya Ebora takarua ke moko ine makukai Kere igoro le made na mode Ere kanyo bade ayo kaserua kwa Iwe igoro ya mahinya mode Iwe igoro ya dama kia deno Iwe igoro ya kere awobire we ware okwo mithigia de tano Wendo waku niguo watumirie kwe mwathani na mbirira ndeigana gugwetiria we uihoretwo ni uingi wa miaka we utoire na niogutura muhei wa muoyo ndagutugiria Tene na tene mwadi Hallelujah.
kaigania tondu ni cia matirimo ina tondu wengai etiwa matirimo wihoke otigane na thina wa matirimo yegututongia na tutonga matirimo tondu ti ngai waimera kana matirimo ikwe matirimo mundu akoragwo ena mbia thutha wa ihinda ndukoragwo na thumuni noneko thuthuria weganie no ngamenya ĩna ti mũndũ ikoragwo irecia matirimo ĩna tondu wengai etiwa matirimo wĩhoke ũtigane na thĩna wa matirimo nĩegũtũtongia na ngĩtũnga matirimo tondũ ti ngai waimera kana matirimo Okay.